Chakera kanyumba kanini kuiguru Nakwindira monte wa mwoyo otage kwegitira Alendeiguaga nyebo inaga nabyo nyingi Mwathani chakera kanyumba kuiguru Chakera kanyumba kanini kuiguru Ndakwindira monte wa mwoyo otage kwegitira Alendeiguaga nyebo inaga nabyo nyingi Mwathani chakera kanyumba kuiguru Akaneka kanyumba kwa igira nandugetigire gukundi gwakwa atire nganja Umuthi uritagwo nyina wa Nimu atire nganja Umuthi uritagwo nyina wa Nimu Akaneka kanyumba wigira nandugetigire gukundi gwakwa atire nganja Umuthi uritagwo nyina wa Nimu atire nganja Umuthi uritagwo nyina wa Nimu Weka wega weka na weka uru no weka Joka na joka iri maruru Joka na joka iri maruru Nalikorwo aota unyende Utekwenda kwamba kumenya Kana ndina milioni vengi na kana ngali na nyumba ndi ciaroni uwe wendo ulitakio tutume ndugu njui ni makinya tutume ndugu njui ni makinya weka wega weka na weka uru Joka na joka iri maruru Joka na joka iri maruru Yeda ido no dera rarira Nande nacio ngarira Ngai ndwa nyombete o Ndarie kiroborombo ndahoya Ndwa mundu Ngai ndahoya Ndwa mundu Weka wega niwe weka Na weka uru Iria wanda ukiokagetha Iria wanda we ukiokagetha Nagutumire Mombasa iria-inĩ inene Undehere ngugutui ya ndino ya wendo Utumire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene Undehere ngugutui ya ndino ya wendo
muda wa kinya Mombasa ukingira meri ni ugithie Ruraya na nie Vitandure njetereire gutu muda wa kinya Mombasa ukingira meri ni ugithie Ruraya na nie Vitandure njetereire gutu Utiri undu burudari na tuvangite oiki nawe etenaneti ogicitiga Motamboti-ini Mombasa Utiri undu burudari na tuvangite oiki nawe etenaneti ogicitiga Motamboti-ini Mombasa Mama, ewe mama, utanikumbuka mama, utanikumbuka ewe mama, utanikumbuka tulivotembea na wewe pamoja, tulivotembea Nairobi pamoja, Kisumu tukaenda pamoja, kwetu Nyeri tukafika pamoja. Ewe mama, ewe mama, ewe mama, utanikumbuka naibaki tukatikotika mae yanga ina mobali nanga Montolo mukamba mama tobalana tushukisho bilobelango ya bacho igwela yanga ina shiri tukalili mama naibaki tukatikotika mae yanga ina mobali nanga Montolo mukamba mama tobalana tushukisho bilobelango ya bacho igwela yanga ina shiri tukalili mama Ungainda yao Nayemi kombo ya mbanzante Oya ingainda yao Ibalango ya mbanzante Hey! Hey! Ungainda yao Nayemi kombo ya mbanzante Oya ingainda yao Ibalango ya mbanzante Hey! Afro mama toto wa Sagana mama salamu zangu na kutumia popote ulipozipokee wasalimie ndugu na wazazi wako mama popote walipo Afro mimi si jambo lakini mawazo tele moyoni nina wasiwasi nikikumbuka tulipoachana mara ya mwisho uliniahidi Afro tungepatana mapema siku zinapita vile mbona sikuoni mama Afro mama toto wa Sagana kaa ukumbuke penzi ugeuka leo kwangu kesho kwako mama chanikumbuka yao Afro akiri nyaga Sagana usiniweke pembeni mama ingawa wako wengi wazuri mami lakini nimekuchagua wewe tabia zako sawa na sura yako
nimeridhika kuwa na wewe mama. Saga na unipeleke mama, ikawaone wazazi wako mama, na TZ pia tufike mami, ukawaone wazazi wangu pia. Mengine mengi sisemi mama, uamuzi kuachia wewe. Hey, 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 hey. Mama lai, shush. Hey, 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 hey. Chukua, chukua, shuka, chukua, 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 shuka, chukua, chukua. Rumba ya muziki wa pesa. Siza, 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 siza. Mambole. Mambo tanyoso, oya oya tukumisa, zambe nanguya. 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 Li mambo le shi kaire tu ale wako kenyito mushangango wetweka mwenda jero nokeli woni weno kehana tamatato ciaruiru agithura iyo uria aguthekia ingira inabathia uria aguthekia ingira aguthekia ingira aguthekia ingira no ikare imwendo akayoriganĩirwo nĩ matukũ marĩa twendana nawe maithari kwenda ndeire irikathĩ orona niĩ ngakwenda o nginyagia aciari makamenya imwendwa iwanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria imwendwa iwanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria naria maita maingĩ tũrĩ amwe nawe tũkĩarĩrĩria ũrĩa tũratũrania matukũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie wanyendete na niĩ ngakwenda imwendwa iĩ wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria imwendwa iĩ wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria wonanirio tukũcio na tũkĩendana mũno tũkĩana ta igananio kana mũtĩ na nĩrĩ na tũkĩendana mũno kana wairingi na waithiũrũra imwendwa iĩ wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria imwendwa iĩ wanyendire na niĩ ngĩkĩrĩrĩria gĩtuamba-inĩ kĩa mũcara mĩaka mĩingĩ mĩthiru nĩho mwendwa akwarĩragĩra ndatinda ngĩinaga njikarĩire kaiga ndĩmũragĩre gita yakwa mwendwa Suzana
ina kurutire kwanyu eciragia ningakuona na maitho ndendago tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuonanagie kawainĩ thakenda ria mwendwa kagira igue muna ngaringarigwo ngĩmuoya ngĩmũtwara ndũkarĩ maigũrũ ngĩmũhũragĩre gita yakwa oi mwendwa Suzana ĩna kũrutire kwanyu ndeciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuonanagie kũrĩ karĩma igũrũ nĩkwagĩire na heho na gũkiura mbura nene mũno ira mwendwa Suzana nĩtũcoke na mũciĩ tũgakĩirie witũ mũciĩ oi mwendwa Suzana ĩna kũrutire kwanyu eciragia nĩngakuona na maitho ndendago tuike wakwa mbere tuike wakwa ngakuonanagia irĩri yaku Malikia ĩranginyĩire wendwa nĩramaka ngamenya ngorwo nĩndoĩ tũgĩathire no tukũniga wĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndũgĩ ndoĩ mwĩhoko wakwa ndwanĩndĩragwo kaingĩ mũrwa nyũkwa tĩnĩ ũrĩraga ũrorete mbica yakwa tondũ wa Ngai ihinda nĩ ikinyu wĩtwo wakwa na niĩ njĩtwo waku wĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndũngĩ ndoĩ mwĩhoko wakwa wĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndũngĩ ndoĩ mwĩhoko wakwa gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũthia athitũke ngoro kuna tiunanagwo iwe gĩkaya tamenya nĩ nũme mwĩhoko wakwa ũrĩa warebebi wĩrĩ ngoro ona meciria makwa ndũngĩ ndoĩ mwĩhoko wakwa kairĩtu tarũgama gĩũkĩa tũmona karĩa ũguo igeria njega ta Wairimũ Njoki na Waithĩra ona ũngĩhe namba ithu ndikuona ta ingĩrega tũingĩ ithathatũ nyokanengera tũcemania na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ngũthĩra tondũ kuona niĩ ta ndagua nawe na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ngũthĩre tondũ kuona niĩ ta ndagua nawe njĩtagwo Manbi gwitũ nĩ itũũra rĩa Gatũndũ na Timani njĩtĩkĩria ngwĩta baby ngwĩta sweetie wonanagio gaita maithori na twaikania tũgĩtuona ndani na mami na mawe kairĩtu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ngũthĩra tondũ kuona niĩ ta ndagua nawe arata kwa mwega nĩ ũrĩkũ wa gũikarania nake
angĩkorwo ũyũ nĩ kũndiga na ndarĩ arĩa mabebe ndĩmũheago mĩkengeria na mĩrĩo ya mwaro ndarĩ igwaro igatũtigane kwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ ĩcokia mũrango mwendwa na ndũgekere konji gũtingĩke itokĩte cokia mũrango mwendwa na ndũgekere konji gũtingĩke itokĩte akĩenda ũgĩtingia wakwa ndĩmũmbagĩra mbũi okira ngaigua ndigwo tene angĩkorwo ũyũ nĩ kũndiga maica mĩthemba yothe gũtirĩ itamũhete ndarĩ igwaro igatũtigane kwega kĩrĩ ũrĩkũ andũ aitũ cokia mũrango mwendwa na ndũgekere konji gũtingĩke itokĩte nĩwaigua gace gĩkumo mũthĩ mwendwa nĩ ndarega gĩkwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe ona ngorwo ndiwandĩra chanyu ndiĩ ndarega na ndikwenda ciũria ndarega na ndikwenda ciũria ũnjĩra ũcio nĩ kazini yaku ĩna nĩwe ocho atwarwo rũmande tondũ cira warutwo igoti-inĩ ĩmaratheca nanga nĩ ũndũ waku kuma ndakwera no kĩringa thenge ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ ona ngoro ĩtathirĩte mũju ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ ũgathiĩ Mombasa kũrũgia mwaka nongĩ tiga ũkĩra maithori moramu tũtigũcirĩra wendo takĩa coka kũrĩ ũcio ũrarĩ nake gĩcagi na cukari waga ingũnyuaga tumia ona cukari waga no tũnyuega tumia wanjĩrire wathiĩ kuona ciari ũmatwarĩre ndigũkũya mwaka na tũkĩgũra mĩgate na cukari na marigũ na waru na mbembe mĩgate tũkumu ũratokĩmenyaga yũcenjia ruti ũratokĩmenyaga yũcenjia ruti gĩtonyoni-inĩ tũingĩ twakũndere oro wetũrũmwanyuire mũtitũ wa ndei warĩ thutha tendĩributiwetwo warĩ atatũ hamwe na gacuĩrĩwana warĩ atatũ hamwe na gacuĩrĩwana Rore monaka tateine kando iroto metugo twaku ti twega rore monaka tateine kando iroto metugo twaku ti twega ndo wendo wendo morata ndo wendo wendo morata ageria gwĩtuĩria na ndingĩona mahĩtia ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo ageria gwĩtuĩria na ndingĩona mahĩtia ndingĩmona nĩ ũndũ wa wendo nĩ ũndũ wa wendo mũrata nĩ ũndũ wa
Yene nane korenge kona na menda otobudia alia madhoire kona twenda ine Wana korenge kona na menda otobudia alia moragia tungetigana Yodoa oiru wa oporata Yodoa oiru wa oporata Urei wa njuko akwenda teo na meromo Ongora ite atire andu akuigite Urei wa njuko akwenda teo na meromo Ongora ite atire andu akuigite Wina muingine wa andu aria Mucene muingine wa andu aria Ona mwaine wa andu aria Oiru wandu aria matauthagira kiraigo nako ndikagucia na niguthie gukoma nako ndikagucia na niguthie gukoma wale muthenya wa juma Ila ciria ndikaikiama igatwario gwitu gicagie kabonanie na maitu ndimutwario gwitu gicagie kabonanie na maitu wina muingine wa andu aria matauthagira migate nakio ndikimumbie na ninguthie gukoma ucio toya ati nithi guku turia mishoboci Manpi wanyukiare kendo Diano jona watetaga Oiga tiga ipoiretu kamwana kano kanini Oiga tiga ipoiretu kamwana kano kanini Wina muingine wa andu aria Mucene muingine wa andu aria Ona mwaine wa andu aria Ona kakarane cia andu aria Matauthagira kiumithu nako tukagwatia nituguthie gukoma nako ndikagucia na niguthie gukoma wina muingine wa andu aria matauthagira kijamba nako tuthagumie nituguthie gukoma Tutagumia tuguthie gukoma right ati mucene ni wandu aria matekaga atia matahuthagira karaiko ndikagucagia ndie kana ndi mucene anyway karibuni sana theni wa ceceni ya Ithaga TV kuri we mwiroreri ndio rerorera wi mwena uriku aria me Qatar aria me Nimesora aria me mwena wa Narok Murang'a handu bururi wa Ruma karibu sana theni wa tafarira ya Mwenjoyo legit omothe day wahed Dio kane wahed ne kuga atia wahed ne kuga day one man kaire tu gaitu our baby girl omothe ne doka day bogo ya adweki omothe ya ni akorirwo agitwo date unfortunately ndaigwe haria thugono ina t-shirt Ithaga fikiwa na salamu mitamboni kaire tu gaitu baby girl hatari undu tangaja nogo ne kuga na ni ina the area no muhaka ndigirira maundu mothe ni makinyanira niguo tutiga futwa wira karibu sana haha ni haria tukaga na twarafa omothe ndina ciarafa ndio kana director wako ni kuona hindi ciothe gogi kira official omothe ndina ciarafa ndaigua cigitwo sneakers niguo maundu maya makoro magikinyanira na hatari undu tangaja ngakuririkania ihinda-inĩ tarĩrĩ twi live haria thĩinĩ wa Karavision Ithaga TV mwena wa Signet haria mwena wa Facebook nĩ Ithaga TV official mwena wa YouTube nĩ Ithaga mwena wa YouTube nĩ Ithaga TV na ngakuririkania hena campaign twi nayo ona kuria gwa Gaturu wa Njeri official ona kuria gwa Tallman P na kuria gwa Shortman B omothe ni ndeheretwo hatari undu tangaja niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira ngakuririkania hena campaign yeho haria mwena wa YouTube ni gukorwo gituma screenshots ukierara ta kuma ingire maga subscribe maga gutumira screenshots nona wamukira screenshot ugakorwo kirora namba iyo ikara vision ine yaku ario 0797444000 o screenshot
ria njomo o screenshot ria njomo uguo ni kuga wina screenshot 10 wina njogu nä kuga nä 1,000 atiriri ndugetikire gukorwo gitigwo na thutha ni ndiraririkana hena nyarari irakorirwo igitigwo na hatari undu tanganja nyarari o maundu mayo ni magirite kenjikire o by the way ndiramuona wega nyarari o ni irakorirwo igitigwo na irakorwo mambura mayo magikinyanira na njira nene no mbere ya tuthiete na mbere ona tugeithitio ni Tallman B ni ngukorwo ngikukumenyithia ati mambura-ini maya ma Christmas by the way ngire gukwira Merry Christmas in advance ni amuga kenge karorete guciarwo ngoro-ini citu kiuria kinene ni riri nige guciarwo ngoro-ini yaku ndiye kana nige guciarwo ngoro-ini yaku mundu gwitwo murithio ti birthday yaku kana mundu gwitwo Philippe ata Chris Davis Daria studio ino ti birthday yaku ona ha hena nyarari iho iyo ti birthday ya nyarari ino ni birthday ya Jesu hatari undu thanga ndiye kana guciarwo thiini waku anyway ndumireria iria ndi nayo iguru rigie Christmathi ni amu guku gwa ceceni Ithaga TV na kwa AMG Realtors aria makinyanirie tabarira eno mena riboti njega marakwira atiriri gakenge gagiciaragwo thiini wa ngoro yaku ri igithia na kambuni ya AMG Realtors ni amu number 1 automatic igithia na AMG Realtors hena entry ya gukorwo kiingira kihitahitano-ini gia gukorwo kihotana dollars iria ni shopping voucher uhane ta mundu gwitwo George Kuria Garasho kuma USA arahotanire $300 ungithie haria Facebook ya AMG Realtors ni ukuona niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira ngakuririkania AMG Realtors ona magikuguragira thiguku no kiingiraga kihitahitano-ini ya shopping voucher ya $300 project kundu ngurani tariu no ngoro ngeriririe project ya haha Juja na tondu ni kuga atiriri mwena wa Juja ri ni ndagika 30 kuma haria CBD noguo ni kuga atiriri ene ndagika 5 kuma haria Thika Super Highway uguo ni kuga kuri we student kana haria JKUAT ona muciari kana korwo ati wina tuindo ni uretha tuindo ugakorwo maundu maku magirite iromo ciaku cikaga gukorwo cikiuma ta ciakwa ona ni an upcoming sponsor hatari undu tanganja kambuni ya AMG Realtors ni marakuririkania atiriri mwena wa Juja mena project mari nayo iria mareta Juja Prime Phase 7 ndagika 30 tu kuma Nairobi CBD na cio ndagika 5 kuma Thika Super Highway value additions iria mari nacio nyambite mbere ya nyambite ngwire bei value addition thiini wa broti iria mari nacio hena Majestic Gate ugo ne kuga ne gate kirorerwa kwina perimeter wall ugo ne kuga gukorwo we in a gated community kwina mai na kwina thitima ugo ne kuga maundu ma kunyota kuure ni mathiru ndukinye kuo broti stanathira phase 1 ni yathirire phase 2 igithira phase 3 phase 6 irathira ndugeterere phase 7 ikuhituke either vanika ni milioni 3 woka na cash money uko wina tuindo na angikorwo renda kuriha na installments ni 3.2 million ngakuririkania kihitahitano kiu kiraguteithia gukorwo kiingira thiini wa kuhotana dollars ta mundu gwitwo George Garasho kuma bururi-ini wa USA na tondu ni tugire atiriri guku gwa tabarira ya Mwenjoyo legit ni twi muthungu ni ugire atiriri a wise man to the heart is through the stomach na akigaturu wa Jerry the upcoming sponsor agikorwo akiuga atiriri a wise man to life is through music karibu sana katika Mwenjoyo legit ndenda tukorwo tukigeithio ni Tallman B akorwo agitwira o muthe maundu maria tuhaririirie mbere ya tucokete rwimbo-ini na mbere ya ngumenyithitie kana nguririkanitie campaign iria twinayo haria mwena wa YouTube na no korwo gitutumira ndumiriri nguhi kuhitukira namba itu ya ndumiriri nguhi ario 29312 nenda-ini ciothe ciokinyaniria ni Ithaga TV official Tallman B Yes, karibu sana asante. uraigua atia Ye DFT. uraigua we chonjo Ndaigua de Christmas. uraigua we Christmas Ne activated mood yeo. tageithia mwiroreri wa ceceni Ithaga TV Mwiroreri ngeithi niguo tukorwo tukiambiriria no twire maritwa maku maria mothe me gibandi-ini maria me ID-ini na ni irorire by the way ungikorwo na 2,000 tutaratumira no wega tuteithanie njitagwo Tallman P ni rio ritwa riakwa ria stage name haha uguo ndugamite njitagwo Tallman P maritwa makwa ma gibandi ni Peter Gachanju Mwiya exactly ni wanyita ni ndanyita koguo mwiroreri wa Ithaga TV ndakugeithia haria hothe uri mafansi makwa mothe aria me mwi mitambo-ini nashukuru sana ndacokia ngatho muno na tuthie na mbere kunyita tutirikitie ande kwambiriria turambia ai tutianjitie ye ndiye kwaria muno njui kwaria through music haya koguo nduri mucene ati mucene no andu aria metekaga atia aria mathatumagira karia we ubanaga na ngita we ni ndaikaniria ndi munini maundu macio ngitiga
no twi break kwa ihinda riri twi break ni no ikorwo hena kirathimo gigukaga ndikehingiriria hau no aria ta muthuri mugi atiriri ndukireke tugeithio ni awa drumist akorwo agitugeithia nake atwire maritwa make egutumira ino munengere ahuthire yo atugeithie nayo jaba ya ruriri karibu sana. Asante. Mnangoja niongee Kikuyu stonge Kikuyu. Huyu ni wa diaspora ni hana ashi. Mimi ni wa diaspora lakini nasikia yote. So kwa majina ya stage Prince the Drama. Prince the Drama. Yeah, Prince the Drama kana Jogona Marefe. Ya kipande ni Jogona Boniface Mwaura. Hii industry. Kwa ni Jogona. Ni Jogona. Ogiire Jogona we nawe. Na hena andu maroria tiriri. Na haria thutha matongoretio ni muiretu witu kuma diaspora kuna vile gai magai arora mbere guku kuna vile ishaenda iya iko soko ishaenda kuri we mwiroreri na aria me backstage ino ndiri thoko maundu ni mathiete uja mama mlipatana na Eli ni mmekuwa mkicheza for how long na yeye tumia mic hivi tuko na 1.5 years saizi tulipatana 1.5 years ago na ilikuanga tuanzie tuone vile tunaweza pelekana na so far so good tumegrow pamoja na tunaenda mbali Hujaitamani kukua kwa mics instead ya drums? Hapana. Drums ni therapy. Mimi nasemanga drums ni therapy na nikitoka kwa therapy yangu mimi siko complete. Mama alikuja through drums? Alikuja through drums. Ni urumagia ta ndarama gai ucio ni muriithi woria tinie ni eko muriithi ni gia ku ni kiega ndiraria muno ni wikaga uguo ndiraria muno hau hena ki mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV mundu ucio ni ekaga uguo nauga ndari thoko hatari undu tanganja ngakuririkania Tallman B na Prince eretwo Njuguna Tallman B mena Njuguna nio marakorwo nio marakorwo magitugemeria mwenjeyo legit muthenya wa umuthi na turenda kumenya Tallman B mbere ya tucokete rwimbo-ini hanini no twire hihi ri ni kuna gukorwo githaka mugithi kana uciarirwo kwa bo twire wanjiririe guthaka ri mugithi na uciarirwo ku hihi he mundu ureyuria ciuria ta icio ciarirwo kure mwana gatundu ya muhuro kana ya ke ngurorere gaka ri no menya kaigua ati wikaga ati ubanaga na kiria ni karumio ni mundu wa Ndarama gesawa ni gia ku ati ciarirwo ku ciarirwo kuria gatundu ya rugongo nikuo gatundu north kuu nikuo mucii no tukoragwo hau muhaka-ini ni tuikanagiria uguo hindi ya campaign tukwirwo twi mwena uria ningi tugaikio mwena uyu ungiciarika no riu tukiri ukuo ciarirwo gatundu north handu hetagwo Kamwangi Gavire jigetagwo Gatei kana Mutundu yes Gatei by the way ni tukite ona Kamwangi ginya Kamwangi thiini wa tabarira kindwani iwe ngi tugathie twi hamwe nigetha mutikana giki ati mugakigagurwo gacai ni menya twi hamwe ni nguiga order yes na ndambiririe kuina last year actually kuina jini no ya mugithi hapo kitambo kidogo nilikuwa nafanya acoustic music icio ni nyimbo iria zitakoragwo cina tu maundu tou tuingi no riu nacio icio ri ni cikururagia muno marketing-ini koguo riu last year niguo turambiriirie kuina mugithi na nitukoretwo Ngai ni atuteithĩtie reke njuge uguo tukoretwo tugikura wega yes na hau ha gukura ri ukiambiriria he rwimbo thakire na hena andu me backstage mauma ha studio he rwimbo thakire uliza kiatu andu mekira tiki ai tigita ti mugambo tinie ndirauga ne kuma backstage na selection ginya ya nyimbo we fundithirie ri kuhura equipment ici na wambiriirie ri kwambiriria ndambiriirie tene no riu ndathakaga iria utari serious no na uria ungikorwo ati ni undu wi thiini waku no draw take tari career yaku koguo ndambiriirie kindu ta miaka igana na mithiru around 3-4 years I think lakini hiyo time nilikuwa nafanya ile music ya kunisoothe mimi peke yangu koguo riu hindi yo ri ndainaga turwimbo tuge twa bedroom ngeinira no riu venye ni ndainaga na ni ndainaga kanitha-ini I think
Dihana koina kanitha-ini Ni asa ona diregete kanitha-ini koguo riu ri koina ni ndambiriirie gatene gukira gwibundithia instruments ngibundithia guitar ni thakaga keyboard na tuigana ona koguo riu guitar ingiuga ndatuikire serious nayo like a year ago still 1 year or 1.5 years ago mwaka umwe muthiru by the in fact mbere ya tuthiete na mbere wina kaundu ka mwanya andu aingi matari nako na uguo ni kuga na njira imwe kwa imwe tukirikia tabarira ya Enjoy Legit Tolman B ni tukumuhumba ngoga ya mathaga ma ruriri wina kaundu very unique kaundu gatari na ingi na kaundu kau ngigathondeka ri no gakurehere andu aingi niguo na mbeca na andu aya na indo ini kaundu kau mbere arafu andu kaundu kau no gaguthondeke na yani turamini mafans ukorwo kinyita wega na njira njega ni mafans na riu no twende kumenya atiriri he mundu koretwo giguteithĩrĩria gathabari-inĩ kau ũngĩgoka kũingĩra wĩini-inĩ ni tukoretwo na backup ya andu maigana ona kana nginya kambuni cigana ona kambuni ĩrĩa yatunyitire guoko ya mbere ĩtagwo Russia's Pastries mendagia keki cia birthday uguo Russia's Pastries ya nio matunyitire guoko ni gutuma tuiga ndukamagwete muno githugu gitunguru riu ri acio nio matunyitire guoko matongoretio muini aini ari okorete industry-ini na kuria ringi wana perform aini diki count on them so much no hakiri andu aria makoragwo ringi TV presenters andu ta Joy wa Macharia ni matohostaga TV-ini ciao no kuona muini ona kunyitirira ni haritu especially ungikorwo ni uraina wega kumukira ni riu no uthie mukaine nake ucenjie crowd icoke mwena waku so me I understand na hakiri ona andu specific aria monete ringi talent thĩinĩ witũ makauga matunyitirire koguo na riu kambuni cia riri cia ma TV is it a company ama ni no kambuni ona Ithaga TV ni kambuni ma TV radio stations hao ndio watu naweza sema wametushikilia sana so far nitoigwa na riu ri na ene andu aria matuheaga mawira that's what I was looking for andu aria matuheaga wira ni matuteithĩtie muno tondu nona ta riu korwo ndiarĩ wira handu Friday by the way umuthi tukoragwo harĩa uguo Raibon Club Raibon thika hau taoni korwo ndiarĩ wira Friday ndingionire fare ya gũka gũkũ umuthi koguo acio nĩo actually namba ĩmwe aria matuheaga mawira ringi on your weddings aria matuheaga mawira birthday parties hatirĩ handu tutainaga na nginya kanitha-inĩ ũngĩenda tũke tũine ona irabu-inĩ tuina guothe mbere ya tucokete rwimbo-inĩ ri aria magwitaga uma performere na magagũikia mbere ona TV-inĩ muno makiria ta Ithaga TV na magagukwamura magakuhe gabia ungimera atia kamera yaku nĩ ĩrĩa na nĩ ngũrorire muno pole haya riu andu aria makoretwo magĩtũnyitirĩra kana makĩnyitirĩra as a brand Ithaga na aria angĩ Ithaga twambitie na Ithaga to riu no wamenya gundu guku ni tuheirwo mai na twero tutikuinuka maguru matheri tugwikirwo iratu kana magiturekie na hau uguo so andu aria makoretwo magitunyitirira kambuni acio cikoretwo cigitunyitirira na andu ciumbe twambitie na Ithaga ni urateterithia hau muno no ndimucokerie ngatho muno undu uria ingiuga no njugire blessings ya murathimo muno na Ngai amuturie nigetha muthie na mbere gutunyitira tondu tutikinyite ni ugutwita ringi no tugubanga riu ukite guku ĩ muciĩ tikuria nĩ ri no gathimo niguo no gathimo exactly riu ri ndirenda gukorwo ngicoka he mwiroreri no igire kau hau niguo ko gitukunyira ngita kuria backstage raigua mambo imechemuka Ashley arauga ngerwe na vibe again by the way nitugukorwo tugicokereria na hatari undu tanganja arauga atiriri ni egutwika video vixel nitugukorwo tukirora uhoro ucio Ashley na tini ari huthiraga gukorwo agikinyira andu aria arenda uhoro ucio ni ngurega anyway kuri we mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV ndiramenya urerorera wiku kwina aria me mwena wa diaspora ndikiuka ari mokite thiguku ngakuririkania wega ta wega guku ni ceceni Ithaga TV uyu ari thome wa mugikuyu na media platforms ngakuririkania hena campaign twinayo haria mwena wa YouTube ndukariganirwo mbere ya tucokete rwimbo-ini ngwirine ni kwira arataku makaingira maga subscribe
mundu agagutumira screenshot na ndakwira o screenshot ni ria Jomo, o screenshot ria Jomo. Uguo ni kuga wina screenshot ta 20 wina 2000 niguo gutigirira campaign ino itu ya gukorwo tugithie na mbere na gukoria Ithaga TV ni yakinyanira. Uguo ni kuga atiriri ona angikorwo wi gicagi wiku no menya hena andu makoretwo makiinuka he mundu wi gicagi oya thimu ata kama ni shosho ona wanja hari uri wina t-shirt ya Ithaga ri ira mundu oe thimu ona ucio mwi nake ukamwira agakinya hari mwena wa YouTube aga subscribe uga comment na uga share ona hari mwena wa Facebook ndakwira twi live mwena wa Signet Ithaga TV live mwena wa Facebook thini wa page itu ya Ithaga TV official. Uguo ni kuga tukirikireria he mundu gukorwa kiinukia airtime na ni tondu ni utongo urathetha ndirenda tukorwo tugicoka rwimbo-ini maundu maya makinyanire ndirakwira the upcoming sponsor na uguo ni kuga maundu macio ni megukorwo magikinyanira. Tolman B ndani ya studio tucoke rwimbo-ini niguo maundu makorwo magikinyanira. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero Navidad, Felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero Navidad, Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ask my shoe, ask my shoe. Uliza kiatu, uliza kiatu. Ask my shoe, ask my shoe. Uliza kiatu, uliza kiatu. Masaibu ninayoyapitia kukupeleka dina. Uliza kiatu na gateria ninavyokatafuna eti ndio ukunywe mzinga gashone. Uliza kiatu, ask my shoe, ask my shoe. Uliza kiatu, uliza kiatu. What is love? Make us do crazy things. Ask my shoe, uliza kiatu. What I went through to buy you those rings. Ask my shoe, uliza kiatu. Masaibu ninayoyapitia kukupeleka dina. Uliza kiatu na gaderi ninavyokatafuna eti ndio ukule baga pizza. Uliza kiatu, ask my shoe, ask my shoe. Uliza kiatu, uliza kiatu.
Tell you, baby, but you know I'm in love with you. If you don't believe it's true, what else is there for me to say? Look how long I've been waiting for you to come right in. And now that we are together, please make all my joys come over. Oh, tell you, baby, but you know I'm in love with you. If you don't believe it's true, then why don't you try me? Look how long I've been waiting for you to come right in. And now that we are together, please make all my joys come over. Oh, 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 oh. I will never let you down. I will never make you wear no frown. If you say that you love me madly, well baby, I'll accept you gladly. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Hey, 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 hey. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, kusomea udaktari. Mpenda wangu we, nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma. Miaka mitatu kule Japani, kusomea udaktari. Stella wangu we, hivi pendwa Stella jameni, ilijitolea kwa roho moja. Hivi pendwa Stella jameni, ilijitolea kwa roho moja. Nikauza shamba langu kwa sababu yake yeye, nikauza gari langu kwa sababu yake yeye, ili apate nauli ya ndege na pesa yake ya kwenda Gishagi. Hiyo ndivyo wewe, hiyo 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 hiyo. I love you Stella mami, hiyo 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 hiyo. I love you Stella mami. Come back Stella, I still need you baby. Come back Stella, I still need you mami. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changoro na uyanza. Huenda leo tuko chini, tutembea matopeni, siwasize matapeli. Sheru na gari, mina saka mali, twende kwenye mashambani tukalipe mahari, tuishi kwa amani. Nikikutazama moyo wayoyoma, kipenzi changoro na uyanza. Huenda toto si toto, narora mtoto, ni
nipe busu maswiri mwa nimekumisia, twende tuone kasisi au disi kwa ofisi, turingie mafisi we na uyanza ikikutazama huyo ayoyoma kipenzi cha ngoro. Na kama umewachwa ai, nani wameachwa sikukuu? Uko sana na wewe, sikutarajia kuwa mbali na wewe, haki imeniwacha pabaya, kutengana na wewe imenibadilisha sana, nimetamani nilewe, haki na kujuana shazama, iya nini wature jina, haya mapenzi yalinoga, kumbuka tukipeana majina, leo baby kesho tomato, tandao ikaleta vitina, ikawa huwa miliki, kichwa changu na kikavimba, ikawa sisemeze, nauma inauma lakini tazuia, inauma lakini tazuia, aliye mwanamume duniani kuzuia, aliye binadamu pia anazuia. Doi wewe kiriangu rotaga nawe, naririangu inanga kuinira, niriogoshera tugati nawe, choni mwendwa na wadiga yendeneroka yokerira oakira waite maidori ukarira tunyone yendeneroka nane ukerira ukanjetha tunyone. Mwana shoito nimukinake ikwenda kwethina joni, mukerea goko na nyarario ndakaeko borara igoro yendeneroka yokeria oakiragwa waite maidori ukarira tunyone yendeneroka nanyokeria ukanjetha tunyone. Adona gugukwira ni uriru ndumagia mundu iyugu, acio ng'ong'ona ng'ongwa twika nyoro nginya kwa mwendwa-we, ikoyo na ndugundi makinya uratani kuramata, undu endete uria ungi ndari undu kana kindu kimwe, ndarathimo-ini ndona bici maria twekaga, atomaitha tuthaka simbo andu magatwadimaya, ingithura unjokerere matumagwo ni gucokagwo, oka gutiaria utagia imani yakaorera aiwe ene yetiarere konire tukire mukwariria ukidigo tare kwa eri no kirigane uninie, ando araiu na mebuto yarume turiro ju yesie ne gukiraniriria na ningi kumaniriria, ndarathimo-ini ndona bicaga micimaria twekaga, atomaitha tuthaka simbo atomatwadimaya, ingithura unjokerere kuma
Ndoragwo nĩ gũcoka gũka rĩngĩ gũtiarĩa utagia imatia kahorera. Ai arũme twerirwo twĩ nyamũ ti niĩ ndoigire ma nĩ ahiki tondũ korwo nĩ niĩ ndoririo ndoigire arũme twĩmbia tambo nĩndĩrona arĩa nĩ maretĩkĩra iri ũkũruta maendigũ we nĩ ũmũthĩ mwendwa wakwa rĩu nĩ ndagũkora wĩna tina mwĩmanĩirie kuona na tino kanjĩra atĩ mũrutaga wĩra gwa ithaga arũme mwerirwo mwĩ nyamũ ti niĩ ndiaugire niĩ ndiarĩho korwo nĩ niĩ ndoririo tũkĩiguire arũme methia opportunity korwo mwĩrĩ waku nĩ mbembe mwanake ũngĩtũire wĩ mũcakwe ũngĩthandũrĩtwo gathira korwo wĩirio ngĩagandire tene nĩ gũtangatangwo nĩ andũ aingĩ wanire ta kĩoro gĩa kanjũ arũme twerirwo twĩ nyamũ niĩ ndoigire ma nĩ ahiki ndũkorwo nĩ niĩ ndoririo ndoigire arũme nĩ wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũreri mũirĩtu ũtarĩ inene wambĩtwo Ngai atendaga ndaigua nĩ ono gĩkomba na nĩũĩte gĩtambaya na nguo ya madoado iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni yaetwarwo athũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakara reke maringĩre ndũgecirie wĩke ũru coka mũciĩ gaca ndĩthiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndina mwana ndambĩrĩria Ithaga TV ndakorwo kũu ndakinyĩte ndathiĩ nginya Nyamakema ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ nderwo kũu ndakinyĩte maithori ndaitũ mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni yahetwo ũhoro athũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa othe ũngĩkorwo rĩ ma tondũ wendo nĩ ũrugarĩ cirie wĩke ũru coka mũciĩ wendo nĩ ũrugarĩ wĩingĩraga ngoro mũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe nĩ kũimagini nyau ĩrĩa mbĩa ihiũ gĩkarĩa ngũkũ ndote no ndĩ nayo ya wendo ona waigua ikĩrĩria Jimmy ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha gĩkwa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ negaga Gĩkũyũ Usami Santa Jimmy ndĩmũthece kaiũ kamwe kambaru nĩũndũ wa mwendwa wakwa Jeni. Natũmĩirwo marũa nĩ arata akwa kenarĩ kũndũ kwarĩ na patĩ amakĩnjĩra ndikanatige ngita kamaũrĩra nda cia macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makĩnjĩra Mantiwa Wambũi nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkora
Wale muthenya wa Jumapili Yona no wega ndikinyie kuo Keonere iria kuganagwo Ndainũka ngaheana rũgano Ira busku itu Anjeri Ndwara Oye ngita na niĩ njoe manyanga Uthiũ tũkamanengere ikeno Mũndũ mwende agĩrĩirwo njĩra Jovon Yoagi Itana mũkwanjũ Usko manyanga na kondi Tũgĩkinya gĩcagi gĩa Kĩnarĩ Tũkorire twetereirwo ta mbathi Gĩtwakinya njũgũ na kĩnjĩra Nĩ wega manpi wa Wambũi No menye ngũna nĩ wangenia Ingimana iria ndagũitĩria Na twakinya twakenire mũno kwarĩ Itwathaka tondũ Kengi wao akagia ta tawa Gũtiarĩ tawa Ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona Ngai akenama rĩa enagia ta nyanya Eiga njoru cinĩkurirwo Gũciarwo wega Woni cia igũrũ igĩikara kwa memba na njo Kũmba ikĩro Tuye thigoma ndu wa Wambũi akĩigĩrĩrwo thũmbĩ Nĩ kwarĩ mago Na tũkĩinũka nĩ twaumagaririo nĩ airĩtu Makiuga mandu wa Wambũi nĩ tũmũtinangie gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao Tũrĩake ithuothe Aiwe Manpi wa Wambũi Ona ũngĩũria madam opportunity Atĩ nĩ ngũina ngaithera Na rĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria Mũndũ itangĩkinya na magũrũ Kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Atĩ nĩ ngũina ngaithera Na rĩa ndoĩ nĩ mathire mairĩria Mũndũ itangĩkinya na magũrũ Kana ndonye ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ Atĩ ngũinĩra gathambe na maitũ Gĩkũnjara na kũndera wega Ona ngorwo kwarĩ ndĩ ya mbara Nĩwaigua Njũgũna Atĩ ngũinĩra gathambe na maitũ Nĩkũnjara na kũndera wega Ona ngorwo kwarĩ ndĩ ya mbara Ndĩroigire nĩngũthiĩ Mombasa Mandavu na nyue mũcakiki Na nyinũke ngĩaragia Gĩthwaĩri Na wĩthambĩre maĩ-inĩ macu Ndĩroigire nĩngũthiĩ gĩcagi Ngĩmĩnja mbũĩ na ningĩ nyue mboga Mũceki na nyue mũcakiki Na nyinũke ngĩaragia Gĩthũngũ Ũgwĩtwo na ndũngĩtwo na rĩtwa Manjarĩire baba mena maitũ Ũgwĩtwo maitũ na niĩ ngetwo baba Ũgwĩtwo cũguo na niĩ ngetwo guke Amen Right Atĩ ũgetwo atĩa Nake agetwo Ati taboto ile ati agetwo atia agetwo cũcũ nayo agetwo Gukse exactly
Karibu sana mwiroreri mwende wa ceceni Ithaga TV na mwendi wa tabarĩra ya Munjoyo Legit. Maundu mathiĩte na mbere na kwagira na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ ũndũ ta nganja. Maundu magĩrĩte mũno makĩria kũrĩa mwena wa Facebook, kũrĩa mwena wa YouTube. Nĩ ndĩramenya atĩ maundu magĩrĩire mũno makĩria. Ndĩrona message nginya cia kuma kũrĩa mwena wa Qatar. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ a Qatar nĩ marerorera na magatigĩra maũndũ macio mothe nĩ makorwo magĩkinyana. Ndukamake gukorwo ngiuma iro motikuga ndĩ mũharu, ndakwĩraga ta nĩ gagũkorwo ndĩ upcoming sponsor na hatarĩ ũndũ ta nganja nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ makinyanĩra. Kuma iro motikuga atĩ ndĩ mũharu, ndĩ na gata, nĩ gũtonga ndĩratonga igũrũ wa mũthega kũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Munjoyo Legit. Gũkũ nĩ gwa ceceni Ithaga TV arĩ thome wa Mũgĩkũyũ. Ndĩrenda gũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri kũrĩa mwena wa Facebook nĩ amu nĩ ndĩrona andũ makoretwo makĩingĩra kuona nguthi Tolman B. Ndika nĩ ũrĩ waigua andũ kũingĩra na nguthi. Andũ kũrĩa mwena wa Facebook kwanja mũndũ ũgwĩtwo mũhĩrĩga wa Sara. Anyway, ndiko tũgĩthoma ndũmĩrĩri kuma kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mary Melvin arauga atĩrĩrĩ ma ũcio Tolman B guy. Ũcio aretwo Mary Melvin. Hena mũndũ ũgwĩtwo Christine Ng'endo rwĩmbo kũgĩa cama. Rwĩmbo kũgĩa cama. Na hena mũndũ ũretwo Kĩhĩka wa Kĩrĩa. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arauga haha ti atĩ nĩ ameni. Mary Melvin agakomentio rĩngĩ akauga Tolman P agekĩra to emoji twa mwaki. Atĩ nĩ gwakana. Man P nĩ mwaki. Nĩ mwaki. Na hena mũndũ ũretwo Switch Mavoko agatheka akauga pull up. Uguo nĩ kuga pull up nĩ kuga atĩ nyĩmbo cithiĩ na mbere. Tucokere. Pull up. Bas nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtũma ndũmĩrĩri amenye nĩ rĩrĩkũ egũkorwo akiuga pull up. Hena mũndũ ũretwo Rose Soni arauga Tolman P music agekĩra gita kamũndũ gakunyĩte gita karũthiĩte gũthiĩ. Hena mũndũ ũretwo Lucius Party's House. Ndiũ kana andũ acio nĩ arĩa ũkũgwetete. Marauga Tolman to the world. Hatarĩ ũndũ ta nganja magakorwo mauga me mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Hena mũthuri ũretwo Bro wa Pipeline onake akauga pull up. Agacoka akauga endani ya mitambo na nake ũrĩa ũretwo Rosie Soni niwe kugaga arerorera ekũrĩa mwena wa Qatar. Karibu sana mitamboni mũndũ gwĩtwo Rosie Soni kuma kũrĩa mwena wa Qatar. Ndiĩ kana nĩ ũrabanga gũkorwo ũgĩtũma thigũkũ. Anyway, nake mũndũ ũretwo Wambui Gĩthua ũyũ nĩ ũrĩa wakorirwo akĩnengererio voucher kana kĩrĩa tũreta campaign ya kũrĩa mwena wa YouTube. Thikĩrĩria ndũmĩrĩri yake mũndũ gwĩtwo Wambui Gĩthua arauga atĩrĩrĩ akisimlianzisha December yangu vizuri. First deck I received my goodie from you na nilituma screenshot 20 hatarĩ ũndũ ta nganja mũndũ gwĩtwo Wambui Gĩthua. Karibu sana na no thiĩ na mbere na campaign iyo. Mũndũ gwĩtwo Rosie atũmĩte message nyingĩ nake mũndũ gwĩtwo Wambui Gĩthua rĩ ĩno nĩ message ya mũndũ gwĩtwo Eric producer witũ korwo gĩthikĩrĩria rĩa mbere mitambori. Mũndũ gwĩtwo Wambui Gĩthua atĩrĩrĩ Mr Producer na 1 hour ya kwanza ikiisha imetesa sana. Fanya ile kitu tuende hadi saa 2. Ndiye kana horo cio nĩ mwĩkire mũkonde tukorwo tũgĩthiĩ na mbere nginya thaa 2. Hena mũndũ gwĩtwo Lea Njũgũna arauga pamoja sana. Hena mũndũ gwĩtwo Timo Waihindu Naivasha arauga atĩrĩrĩ pamoja sana Naivasha Ihindu Market. Nake mũndũ gwĩtwo John Shiza akauga I'm there. Michael Bro akauga present kuma Gathangari Kandara. Mũndũ gwĩtwo Magi Ngetha wa My Home Ventures arauga tamu sana, tamu tena sana. Nake mũndũ gwĩtwo Caro Ashley arauga tuned ũcio thĩinĩ ũcio nĩ tũramenya thĩinĩ hatarĩ ũndũ ta nganja. Safida Paul nake akauga pamoja sana. Nake mũndũ gwĩtwo Ibrahim Ndung'u aigua ngĩgweta andũ a Qatar. Igua ũrĩa uga auga I'm watching from United States of Kinari. Ũcio Kinari, United States of Kinari. Mũndũ gwĩtwo Ibrahim Ndung'u horera no kame nĩ producer witũ auga ndĩkĩnarĩ atĩ United States of Kinari. Hatarĩ ũndũ ta nganja na ngakũririkania no korwo gĩthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri icio ona harĩa mwena wa ndũmĩrĩri itũ nguhĩ arĩo 29312 no korwo gĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo makĩria kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ diaspora. Ndiramenya kana kamera itũ ya andũ a diaspora nĩ ĩno makorwo magĩthikĩrĩria wega. No igua hena mũndũ ũrauma United States of Kinari, hena mũndũ umĩte Qatar. Nĩ njũĩ we ndũĩrĩgĩte mũciĩ, reke nyambe ngũhe ndũmĩrĩri wega.
ino ni tabarira ya Mwenjoyo Legit haria tuko tukiharukia twarafa tukanjiriria weekend in style na tugako tugithakirwo request uguo ni kuga nawe wi Katariri no korwo gitia request yaku hi ndi urenda guthakirwo rwimbo ruriku korwo kiingira nenda-ini ciothe cio kinyaniria cia Ithaga TV ukorwo gitwira hihi urerorera wi mwena uriku urerorera wi mwena wa Nime Sora wi mwena wa USA mwena wa Qatar na thi yothe handu yaruma ona aria mekinari ona magiikaraga thi makameri endelea kutuma message nitugukorwo tugicithoma na hatari undu tanganja ndio kinari tutire na uru tunawapenda sana kwanza individually tani mundu gwitwo Gaturu wa Njeri ndahota gwithugunda njere ku mwena wa kinari iguru wa mothe ngakuririkania ikereka riri riothe andu a kinari andu a Qatar andu a Saudi Arabia na kundu guothe ngakuririkania ndina ndumiriri njega ya Christmas ni amuona thutha wakwa haria Tolman ari ni urona atiriri hena muti hau wa Christmas. Merry Christmas in advance. Gakuririkania kambuni nguthi ya wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors ne maguthugundite wega kuri wewe diaspora kuri wewe kinari kuri wewe Narok ona aria mari guku studio. Ungienda thiguko yaku ikorekiagirira ri thikiriria ndumiriri no njega kambuni ya AMG Realtors ne marakuririkania mena project ya Juja Phase 5 kana Phase 7 Juja Phase 7 at Phase 5 Phase 7 ya Phase 5 ya thirire twambiririe Phase 1 Phase 2 Phase 3 Phase 4 Phase 7 riu niyo iriho ngakuririkania 8th of an acre ngakuririkania irauma 3 million woka na cash money na woka ukiriha na installment ikauma 3.2 million na ngakuririkania wegwatira 8th of an acre hena kiria muthungu augaga value additions kana maundu maria maraguteithiriria we gukura na njira nene kwina majestic gate kwina perimeter wall na kwina mai na thitima na iguru wa mothe ri ugakorwo kinyitwo baru na ugateithiririo gwaka na ngakuririkania woka na cash money 3 million ne inclusive ya maundu mothe inclusive ya taito harie kaumira hatire bia ingi ugakorwo gitio uguo ni kuga watuma 3.3 million woka na cash money ne maundu mothe na hatari undu tanganja rungu rwa thiku 60 sitakirite hau ugakorwo kiamukira taito yaku na maundu maku magakorwo makinyanire na ngakuririkania AMG Realtors ono kiguraga haria mwena wa Juja Phase 7 mena offers cia Christmas gakuririkania wega ta wega he project o yothe urakorwo kiigirira ugakorwo wigwateire tigiti kana kihitahitano-ini ya kuhotana $300 iria ario shopping voucher ya gutigirira thiguko yaku ni yakinyanira ririkania mundu gwiguna kuria mwena wa USA ni akinyanirie maundu macio na agakorwo agika atiriri agakorwo akihotana $1 akauga ni gutumira andu acio indo ciake niguo maundu macio makorwo magikinyanira ndiramenya mundu gwitwo Tolman B wewe bangite atia na kiria na thiguko Igoko? Ni no mawira ndiretha. We no mawira? Eni. Igoko tai na mbia we ni thiguko kweli. Kai thiguko ti mbia. Kwanja he rwimbo he handu ndaigua kiuga atiriri ati airetu maugaga he muiretu ugire arume ni nyamu. Korwo ni ungiurio ungiuga arume ni ki? Ni indo. Arume ni indo. Eni. Hatari undu tanganja. Na tufuroti tugura gweta. Me andu mebange natuo. Eni. Hatari undu tanganja. Right, gathi na mbere na gukuririkania no korwo gituma ndomereri nguhi kuhetukira namba itu ya ndomereri nguhi ariyo 29312 kana korwo kiraniria na ithui kuhetukira namba ya WhatsApp ariyo 0797444000 gakuririkania wega ta wega campaign itu ya haria mwena wa YouTube no irathie na mbere screenshot ugacioya kuma kuri arata ukamera ma subscribe magagutumira nawe wakorwo gitumirwo ri ukahuthira namba iyo rona television-ini yaku ariyo 0797444000 noguo ni kuga atiriri maundu macio ni megukorwo magikinyanira na by the way ndio kana ni thiguku ingihite kana ni indongite ngaririkanio namba ya ndumiriri nguhi ariyo 23912 niguo gutigirira na maundu macio ni makinyanira 23912 niyo namba itu ya ndumiriri nguhi ugakorwo thioko we Nime Sora na kuria guothe ukiri mundu gwitwo Tolman. Yes, ndirenda kumenya atiriri kwa ihinda riu ukoretwo ugithaka rwimbo. Yes, niki giguteithitie gukorwo ukurite thiini wa guthaka mugithi? Kiria kindeithitie na kiuria kiu ni kiritui ni kiuga atiriri first of all ni nie mwene ona ni kwiragwo gutiri uteithagio Ngai ateithagia witeithĩtie Ngai ateithagia witeithĩtie koguo I think first of all ni discipline yaku we mwenyewe kana yakwa nona ukorwo ati ndirahota kwenjia just geka uria batie gukorwo gika tondu o mundu ni akorwo akimenya uria batie gukorwo agika no akerigithia nona riu ni ndirigithagia akorwo ndiramenya ndirabatara gwika practice akorwo ndiramenya ndirabatara guthie kwenji market ngathie ngenji market. So I think that kiu nikio kindu kiria kia mbere ingi point out
na rĩngĩ rĩu tũcoke tũkagwa rĩu mwena wa support support ya andũ support ya Ithaga TV na andũ acio angĩ kana kambuni icio ingĩ na especially andũ arĩa matũnyitĩrĩire mũno nĩ ndiriganagĩrwo kuga the Russia Space Trees andũ acio makoretwo magĩtwarana na ithuĩ every step so nĩ njiguaga ndĩna ngatho cia mwanya mũno yes na rĩu rĩ koguo nĩ kuga thiri nene he mwanake wĩ harĩa mwena wa Mũrang'a nĩ hĩndĩ arerirĩria gũkorwo akĩambĩrĩria mũgithi na nĩguo selection yaku na maũndũ maku maroka makinyanĩire thiri nene nĩ ĩrĩkũ egũka atĩa kinyũkĩtie makinya nginya kinya harĩa Tolman arĩ thiri ya nene mũno rĩ nĩ kwambĩrĩria nona arabu rĩu wambĩrĩria rĩ rĩu hau nĩ harokĩra consistency atĩ nĩ ũrahota gũkĩra o mũthenya ũgeka atĩa ukaingira mabuku-inĩ tondu andu meciragia koina ati ni guthikiririo kaina no nginya wandike nyimbo ucoke wifundithie gita azinita kirathi gia kawaida koguo arafu bado undu ungi uhingicaga andu aingĩ rĩ ona ngorwa nani ndigithiĩte mũno rĩ ni ku expect ati ni eguthoma na mweri ũmwe arafu akinyanire tondu I think music ni ta thukuru ya kawaida aikorwo mundu ni anathie miaka 3 university ona yo agĩire gukorwo kihe ihinda rĩngĩ wĩhĩte ihinda nini wĩhe miaka 2 nigetha ukorwo gĩka kĩndũ kĩrĩa gĩbatie so ingiuga mundu ndakahĩkĩke na ona ambĩrĩria thie na mbere yes aya na rĩrĩ na rĩrĩ hena moritũ ũkoragwo ũkĩgerera ona akorwo rwĩmbo nĩ ũrakunya wega yani tatũgwetere maigana ona marĩ ũkoragwo ũkĩgerera rwĩmbo-inĩ well ingiuga challenge ya mbere ĩkoragwo arĩ mbeca tondu hena mbia maundu ni mahotaga gu flow wega nona koguo challenge ya mbere koragwo ĩ mbia ahiki ahiki matire ho no itherũ we nawe koguo challenge ya mbere nĩ mbeca ona keri no mbia na gatatũ na kana na hotaga gũmanage atĩa rĩu rĩ hekaga atĩrĩ haha nĩ ũhokagĩra patience kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo ukahota gwĩka atĩa ukahota gũgĩbanga nĩgetha ũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ikinya rĩrĩa rĩ mbere hatarĩ ũndũ ta nganja exactly ngwĩciria mwĩroreri nĩ aigua he mathĩna marĩa ũkoragwo ũkĩgerera rĩ na aigua hena mbia hena hiki hena kĩngĩ hatirĩ ahiki nĩ mbia ciothe nĩeheria ahiki akahota kwĩmanage na nĩ acokera uga atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ indo na niĩ ngakũririkania atĩrĩrĩ no mũhaka tũcoke rwĩmbo-inĩ nĩguo ngĩcoka ngathiĩ na mbere na gũkũririkania ndũmĩrĩri iria njega tũrĩ nacio gũkũ naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ na tũgatambũra andũ arĩa metagwo afya njema acio nĩo maratigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ tũkũmamenya thutha-inĩ atĩ ona thigũkũ ĩno ũkĩrĩaga ũngĩrĩa hũne wĩna thĩna wa mwĩrĩ by the way niĩ ti kũhũhita wĩna thĩna wa mwĩrĩ andũ afya njema nĩ megũkorwo magĩkũrigita na magatigĩrĩra maũndũ maku nĩ makinyanĩra niĩ nĩ kũhũna hũnĩte no nĩ ngũkũhe ndũmĩrĩri njega ngĩcokereria andũ afya njema hihi korwo thigũkũ yaku nĩ ũkũmĩrĩa wega rĩ ũkũhota kwĩgitĩra atĩa maũndũ macio makinyanĩre hihi tokorwo nĩ ũrĩ thĩna wa marũngo ũkaigua wĩna asthma ũkaigua ndũngĩhota gũkinyũkia ũguo ta gaturu wa njeri afya njema mena ndũmĩrĩri njega ngĩũka gũcokereria tũcoke rwĩmbo-inĩ nĩguo maũndũ macio makinyanĩre Tolman irio cine twatiganire irio cine tũkĩendana mũno na twana nĩ twagĩire nawe irio citũ gĩthondeka mũciĩ era twana ndĩtũgeithie ikũigua ta ndĩratũmici na ngoro nĩ twatiganire twana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa atũire ũnjĩtani na ningĩ ũkananagia cwiti ndo rĩrĩa ndabutirwo wĩra ũkĩona rizoni ya kũndiga ndera twana ndĩtũgeithie ikũigua ta ndĩratũmici ona ngoro nĩ twatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa irio cikĩairwo mũcara aca nĩwe watubũraga ndokĩra bundi atonyaga
tonyanagia nyũmba na ngũkũ ndera twana ndĩtũgeithie ikũigua ta ndĩratũmici ona ngoro nĩtwatiganire wana tũu nĩ thakame yakwa wana tũu nĩ thakame yakwa andie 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 kekate omenye nĩ kwenda ũtige gũthimagĩra wendo ta kaiyũri ũnyinagia gĩcani atĩa ta mwana wa ndigwa kana karĩ wenda tigĩirwo ũnyamaragie wamone njũgũna andie nĩnjũĩ kuma waciarwo ndũrĩ wa iringo itherũ nĩ mwanake tiganie mami wanyu nĩ mũthomi baba wanyu taguo ũrereirwo kanitha-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ andie nĩnjũĩ wĩ mũthomi no nĩngũria mũnjia wanyu atũnyitithanie agagũtũnyitithania ngũnyua marathioni ona twakinya igũrũ akorio meya makwa ekuabu maitwa igwa rĩoga tũndũ nĩgũkĩigua nĩ mathare ndakanoria karĩngĩ nyonaga ta ũmenaga tondũ ndirĩ baba wariganĩrwo mũnyendi irabu nĩ njore nĩngwendete na gĩkũyũ na uyanza mpenzi wanie ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoi kĩndĩ nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo kiuera biu nĩngwendete na gĩkũyũ na rikiu na uyanza mpenzi wanie ciothe nĩ ciugo cia wendo na gũtirĩ ũtoi ikamba nokĩo ndigĩtie gũkũiguithia nakĩo oraga mũtumia ũrĩa wanjiarĩire mami ngaigua koro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia ndathiaga gwa cũcũ okũmũcerera nginya ngerwo gacũcũ taikaraga cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita karĩnjĩa njamba njĩthĩ magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina ngathecwo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngoma otambũĩ nĩwaigua gatheca Dirako Ora mũtumia ũrĩa wanjiarĩire mami ngaigua koro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia ndathiaga gwa cũcũ okũmũcerera ndakinya ngerwo gacũcũ taikaroa cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita ngaigua mwĩrĩ woka wega ngaigua gũthũthũia ngĩthiĩ kũnina ngathecwo kĩiyũri gĩa ũcũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngoma otambũĩ cũcũ nĩaheire rũgano atĩ akĩrera mami karĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ikĩro iria njega nĩũndũ njũgũma njega nĩyumaga na mũciĩ yakakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩguo njenjoia ithe ndĩkanae gũitĩka gatikana thiĩ gakinye na mandang'a atuĩke mũkomania icinga cubua ya itũra kana atĩa mere Melvin cũcũ mwĩna guka witũ Ngai aromwendaga na muoe matukũ maingĩ nĩguo ndĩmuonage o inyuĩ kĩhumo gĩakwa na mũciĩ wa ndati mwĩmbe wĩrĩa gũtũra Ngai agũikaragie Ngai amwende cũcũ mwĩna guka cũcũ mwĩna guka witũ Ngai aromwendaga na muoe matukũ maingĩ nĩguo ndĩmuonage o inyuĩ kĩhumo gĩakwa na mũciĩ wa maitũ mwĩmbe wĩrĩa gũtũra Ngai aromwendaga nakwari ndagĩtarĩ ndethondekaga onake mũndũ mũũ eragũragĩra
Geina karweboaka togukwe pole Joke nguririka Tindi ya Ngai Joke nguririka Tindi ya Ngai Akweli ndagĩtarĩ nĩthondekaga onake mũndũ mũ eraguragia aĩ nĩ mũthiũri ethiũrũraga kĩndũ no nĩ ya Ngai ĩnothetia mũndũ no nĩ ya Ngai atũruma mũno caiti ngoroga-inĩ hĩndĩ ĩrĩa waruta nduka-inĩ ya thogu twĩragwo kaura ng'ombe na mĩgũnda wakĩotwo nĩ kĩgwa twĩkanda cia mongo wakĩotwo nĩ kĩgwa twĩkanda cia mongo baba nyunya kuire ũkĩaria nduka kaĩ wairwo gĩthũri awe ũkĩiria kĩiri Geina karweboaka togũkwe pole Joke nguririkana Tindi ya Ngai Joke nguririkana Tindi ya Ngai Nĩwaigua cwe Nĩndakwĩra kaingĩ woni wĩ njacĩ na ngacoka ngakwĩra ona no aĩ kaĩ ũikarire atĩa tondũ arĩra naguo mũgũnda wanyu kũigua ngengere naguo mũgũnda kũigua ngengere ai Tarueta Shaini shaini ya jarana Sweetie pony Ikwendete kĩndũ wakwa Tarueta Shaini shaini ya jarana Sweetie pony Ikwendete kĩndũ wakwa Kame yaku na yakwa nĩcigũithanirie ndinagĩkwenda ũkĩondira gũtwara mũciĩ kĩrĩa itangĩenda tagũkona mũrũgamĩte na mwanake ũcio ũgũciarĩire mwana ũcio waku mwanake ũcio ũgũciarĩire mwana ũcio waku Tarueta shaini shaini ya jarana Sweetie pony ikwendete kĩndũ wakwa Tarueta shaini shaini ya jarana Sweetie pony ikwendete kĩndũ wakwa ona ũcio waku ona ngoro mũciarĩire kwanyu menyaga wega iwe nĩ igai rĩa Ngai kĩrĩa gũkũria mũbũthire mĩguo mĩega nĩtũmaitũ tukoneka itarĩ mũiganu twamũcai tukoneka itarĩ mũiganu Tarueta shaini shaini ya jarana Sweetie pony ikwendete kĩndũ wakwa Tarueta shaini shaini ya jarana Sweetie pony ikwendete kĩndũ wakwa wega umaga na mũciĩ ngoro ikara na ĩkena na ngahota gũtheka na andũ arĩa twacemania aiai kunda maĩ tũbunjabunjie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya thamba thamba ũngĩkaniga nĩũkerira ndacemanirie na nyarari kĩone rĩthaka mũno na ndĩarĩ na itukunyu ona gathembirũ nĩarĩ aiai kunda maĩ no bunjabunjie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya thamba thamba ũngĩkaniga nĩũkerira nyũmba ya mũbindĩ na kĩũria tondũ maua twenjwo gĩthũngũ na nyenyi mwatema njo-inĩ ũkiuga nĩ maendereo nyina wa Kamau ithe wa Kamau mbaro iria mwakomagĩra na mĩaro mwakomagĩra no hĩndĩ agĩa ngũngũni right
nyina wa Kamau na ithe wa Kamau igua ati no ndamenya right katho cia mwanya muno makiria kuri mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV ni guthi na mbere na guikara mitambo-ini tuthiete wega ta wega ne thiini wa tafarira ya Mwenjeo Legit ndiekana wambiriirie weekend yaku in style. By the way, in fact serious, ino ni weekend no tukuhiririe Christmas. Mwenjeo Legit ni twako tukieheria metha na twanjiriria weekend itu in style hatari undu tangaja na ngatho cia mwanya muno makiria kuri muini witu mundu gwitwo Tallman P ni ndu wa gutugemeria igongona riri ria Mwenjeo Legit mena Njuguna ti Prince Njuguna nio magebi igongona hatari undu tangaja. Right, ngakumenyithia ndumiriri njega ni ngukwirite ngicokereria ni ngukorwo ngikumenyithia ndumiriri njega niguo gutigirira maundu macio ni makinyanira. Ngakumenyithia atiriri kuri we hihi ukoretwo ugithinio ni mithemba kana mithemba ngurani ya mirimo, Afya Njema Herbal Clinic mena ndumiriri njega ni amu ni marakwira ni mebangite gukorwo magikwaura mirimu iria ikoretwo igiguthinia. Hihi ndiye kana ni mirimu ya marungo, ndiye kana ni typhoid, ndiye kana ni ironda cia nda kana mirimu ya ngothi, ni gukorwo magitigirira atiriri mirimu yo yothe ni makurigita na maguteithiriria kuria thiguko yaku na njira njega. Na ngakumenyithia wega ta wega Afya Njema Herbal Clinic nio matigiriire ati ona kiria thiguko ino yaku maundu maku ni megukinyanira, ati ona waria uhune uhane tani ndehane kegukugia ukorwo he allergy ya kindu ko nayo no menya kwanja tani ndiriaga nyama muno ukorwo ati uraria ugacoka ugathie ukomero ni kioro. Afya Njema Herbal Clinic na kuri we ukoretwo ugithinio ni ciiga cio ciari hatari undu tangaja maundu maria matagwetekaga. By the way, guko kwa Afya Njema na gutigirira ati hinya wa undurume ni gutigirira ati no ahura rethi na warumia ta drum ta mundu gwitwo Njuguna. Afya Njema Herbal Clinic niyo maratigirira ati ni makurehera ndumiriri ino njega. Ukienda kwaraniria na Afya Njema Herbal Clinic niguo kahana mundu gwitwo Njuguna ukarumia drum, araniria na dagitari wa wira njeru kwetukira namba yake ya thimu ario 0743600900 0743600900 niguo maundu maku ukiruta mawira maku ukarumia ta Njuguna. Exactly, hatari undu tangaja reke tukorwo tugithii na mbere. ni Njuguna tukirikia hande gukorwo akienda kuigua horo wakwa no hatiri gaja nirigire we ni arumagia. Afya Njema nikio makiri haha tugagucokeria ngatho muno makiria kuri we wakorwo kiaraniria na ithwe kuhetukira ndumiriri itu nguhi ario 23912 he mundu wakorwo akigira kuria mwena wa Ithaga TV official, hena mundu wakinya haria mwena wa YouTube. Hatari undu tangaja ni ndona mundu uroria atiriri aria matuma screenshot he guthia atia ni uraririkana muiritu wa ihinda riria riakoretwo rikihetuka IBC riu ikarire machini-ini niguo gutigirira ni mona no atuma screenshot iria nyingi muno makiria. Uguo ni kuga ngatho cia mwanya muno makiria nduriire screenshot angiko watuma 30 wina 3,000. Reke mundu gwitwo Kevin na timu iria iri thutha wakwa makorwo magiikara thi mena timu ya IBC niguo gutigirira maundu macio mothe ni makinyanira. Indi mbere atuthiete na mbere ngakuririkania ati kambuni nguthi ya wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors nio matukinyaniria kireka riu na matigirira ni twanjiriria weekend ito in style na guturirikania mena offer ya Christmas kuri project iria ciothe guko kigirira nao. Ngakuririkania ta Juja Prime Phase 7 ungigura project yao teria marendia 8 of an acre milioni 3 kana cash money na cio installments ni 3.2. waigirira uguo urakorwo kigira kihitahitano-ini ya gukorwo kihotana $300 ario shopping voucher na maundu maku magakorwo makiagirira. Ngakuririkania wega ta wega he mundu gwitwo Njuguna ekuria USA acio ni andu a diaspora ni rakorirwo akiyukia voucher yo na rauga ni egutumana mucii ni egutumana mucii niguo andu a mucii makorwo makiria. Uguo ni kuga atiriri wega wa AMG ona okorwo wi diaspora ona okorwo wiku ona okorwo wi kinari ona okorwo ni hindi waruga mata Njuguna hatiri undu tangaja marakurora na ritho rietha na makatigirira atiriri tondu Tallman P ni uga atiriri mundurume ni indo nake ona idori ndakiethaga handu angita mucii araniria na AMG Realtors kuhetukira namba yao ario 0796885555 niguo maundu macio makorwo magikinyanira. Indi mbere atugite uhoro ri reke tumenya Tallman P kuria egukorwo agithie thutha-ini na atwire uria igua gukorwo eguku gwa ceceni ya Ithaga TV. Tallman P atiriri ni gakana kana Njuguna ni akarumia ringi ge sawa ke ngurorere ke mute ndiramenya kana ni ugubatara guthii kwa Afya Njema we
Niko fatara guthi. Ucio ni mathina ma Njuguna wika. Macio ni mathina ma Njuguna. Tolman Peter twire tuma haha muko mugithii ku. Tuma haha turathii hari uguo Thika. Thika town. O hau opposite Family Bank. Hena kirabu kia gwitagwo Laibon. Nio tugukorwo tukiriki na kigoco. Tui tutinagoca. Tugocaga by the way. Koguo niho tugukorwo tukigoca. Aya by the way hau Laibon twari ho last weekend. Last weekend muthenya uriku? Saturday. Na Wajiko James. Oh, Shiko James na Friday kana Saturday. Shiko James yari kuri uguo mwena wa Kiambu Friday. Ari dirarika ne muthenya uriku na hindi twari ku. Gucia ni wiki ta ithatu uguo igiri. Weekend hiyo ingine I think ndio alikuwa hapo. Ona ni ndahitukiire uguo no ngani uria tanyonire. Na ni kundu kwega by the way. Kundu kwega muno. Koguo aria tugucemania hau muigwe mwe welcome. Muke nigetha tunyitanire. Ko na gutinyuagwo njohi mai. Kai murake maka. Koguo muke nigetha tuigue wega tui hamwe. Yes. Hau Club Laibon. Rucio na gutwako tukuria mwena wa Kamuru handu wetagwo Club 39. By the way hau Laibon ri manager etagwo atia? Etagwo Banis. Ai mwiretu we ho mweru. Baris. Yoraigwa ageithicia ithaga. No uthio mugeithia uri mwe. Awe korwo kuo. Ni tugu ibanga. Ni ciithaga kana ni ciaku. Igua iyo manga. Ngeithi icio ni ciithaga TV no na ni ngigituma ngeithi ri. No ngakire uru. No hega. Eni. No witware ucikinyio rimwe. Eni akire ku tuthiete. Horo ucio ni tukumenya. Sawa. Na mundu hihi ungienda gugukinyira na njira hana atia? Ungienda gukinyira especially tha ici ni undu wa mawira. Hau muno. Magite muno. Na magoti makongererwo. No uhurire namba yakwa ya thimu ikoragwo 0727 484 488. Kejokere ni undu aria matanyita narua. Acio nio makoragwo na indo by the 0727 484 488. Jokera rigi. Ya muico. 0727 484 488. Na mahure yo mekwaria nao. Mekwaria nanie. Tolman P. Pia wako off. Ethi guku. Na mahure thimu ya wira peke yake. Ni cia wira. No ngienda kuinire wi wika kiumberi. Aya. No ni ngiuka na security. Wina Njuguna. Ya Njuguna. Njuguna hana kurumia wathi nake. Atiriri. Njuguna hana kurumia riu ri. Akienda gutigwo ndimuragia. Warikia wira ri. Akienda gutigwo akirumia. Yani darama turauga darama. No athie na mbere kuhura. Eni. No by the way sawa muno. Njuguna sawa tamuni atugire kaundu ka boico. Njuguna wi sawa muno na hena andu marauga marefe wi sawa. Thank you. Ona we ungiko gika kaundu ri no korwo giteitheka muno muturire-ini. Na ni urathie kuraihu actually combination iyo. Oh my, I tell you. Uguo it's a money making combination. It's a must. Exactly. Atiriri no guthii na mbere na gucurumia Njuguna. No nginya cirumio. Igua ri araria kahora. Na arumagio. Right, riu ri Tolman P na Njuguna kuma guku kwa session Ithaga TV. Ni mwakorwo mugitugemeria mwenjoyo legit. Ni twacokia ngatho muno na ni tuga combination is a money making combination na ni turauna muguthie kuraya. Amen. Na kuma umuthe ni twamuhumba ngoga ya gukorwo mwi mathaga ma ruriri ni undu wa maundu manene maria mukoretwo mugika. Mugatuma andu magakorwo makienjoy weekend na njira njega. Na maundu na andu aria muhutitie na njira imwe kana eri ingi ona mukirumagia ndarama na mukihuraga mbica kana mukihuraga ngita na mugatuinira muguthie kuraihu na no kuraihu tugucemania ngoga ya mathaga ma ruriri ni twamuhumba na mugutura mwi kindu kiega kirorerwo mwi njamba cia ruriri hatari undu tanganja njamba cia ruriri itaiyaga na cirutaga wira wacio na cikaria thigino. Exactly. Exactly. Ndugituhingire na nyimbo ta ithatu na rumwe rukorwo rwa Christmas. Tolman P. Sawa. Ni na wathi Laibon ukinye ngeithi cia ithaga no geithie Banis. Exactly. Mwendo ni utuko na nduma ni tutungeirie. Mwendo ni utuko na mbura ni tutungeirie. Andu manene mwendo wakwa ingurira. Ndiraigua mwendo wa ingurira.
Nengotemerwo mũrango-inĩ nĩ rani mingi mingi ndari nengorwarĩra rĩmunio ona gũtuĩka ndari twĩrĩgaine tene igakũngirĩra njarĩria ndirica-inĩ waremwo nĩ ũguo herera mwanya-inĩ kana ũnjingĩrie ikonia ndĩigĩre mingi mingi ndari nengonirwo nĩ rĩmunio nengonirwo nĩ rwagĩ manga waga kũhingũra mwendwa ngũraroa ndakũragirwo nĩ mĩkora njũragwo yũkona mbica yakwa kamera atĩ kwarĩ mũndũ wambĩtwo nĩ ũndũ waku mingi mingi oragirwo kinyĩrĩte mwendwa wake gaturũkia ona nĩathiĩ na nĩaturũkia mũmwĩroreire nĩguo mũmwendete nĩathiĩ manpinda inũka manga ona nĩathiĩ na nĩaturũkia mũmwĩroreire gatheria wendete ndagĩgũtiga nĩathiĩ nĩaturũkia I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Oraina na hinya gukira niki